Akiaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson hĩndĩ ya kũrugũria ũkuui wa ndege kuuma Nairobi nginyagia kaunti-inĩ ya Migori, minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria mũbango wa kũgacĩrithia ũkuui wa ndege bũrũri-inĩ. As we officially launched the inaugural Skyward Express flight from Nairobi to Migori. Mama Aida Odinga na mutumia wa gavana wa kaunti ya Migori nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga atĩ rĩu kaunti ya Migori nĩ kwandanduka kuona atĩ mĩthiĩre ya gũkinya kuo nĩ kũhũthahũtha. It's going to open up Migori, a land of potential, and there are many potentials there. Welcome to Migori, the land of a lot of opportunities and a lot of diversity. If you are looking for tourism, we have it all. Agribusiness, we have it. Culture, we have it. Gũkinyĩria rĩu thirikari ĩrugũrĩtie ruti ithatũ cia ũkuui wa ndege, akiuga atĩ kuuma rĩrĩa marugũririe ruti ya Nairobi gũthiĩ Kakamega kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ monete ũgarũrũku mũnene kaunti-inĩ ĩyo na marĩ na itanya rĩa atĩ ona kaunti ya Migori nĩ gũkũra na njĩra nene na biacara nĩ ikũgacĩra. This launch brings to the the number of inaugural flights that have been launched so far, covering both domestic and international routes. Thutha wa kũrugũria ũkuui ũyũ wa ndege, atongoria aya maraingĩrire ndege ĩyo na marathiĩ Migori mbere ya athii arĩa angĩ manjĩtie gũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.